Timu ya mufira wa gonya neyo Kenya Shujaa no mathite na mbere kwandikithia maumĩrĩra matari mega kĩmera gĩkĩ ngucanio-inĩ cia HSBC IRB series. Shujaa arĩa go kahinda gaka maratungata ngucanio-inĩ cia Capetown 7's mutho mũtheri makorirwo makĩhotwo ngucanio-inĩ ciao ithatũ cia makundi. Ngucanio-inĩ ya mbere Shujaa mahotirwo nĩ bũrũri wa England na point 29-12 ona thengia wa kũmbia ngucanio ĩno wega. From the experienced Dan Norton. Ngucanio-inĩ ya kerĩ Shujaa monio mwaki-inĩ njorua cia Olympics Fiji na point 38-7. And Nadovu will pass it on and a finish from Darren Alagi. Ngucanio-inĩ ya muthia Shujaa makorwo magĩthaka na bũrũri wa Faranja na kũrĩa mahotwo na point 19-12. Kũhotwo gũkũ kwa maikia nja ya gĩkombe kĩnene na kũrĩa rĩu megũthaka gĩkombe-inĩ gĩa challenge kuma mũthĩ wa rũciũ. For both sides. Ball in play for Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV rĩa kwa Ng'ang'a Wanyo Kafi. And finally the pass